Bũrũri-inĩ ũhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa njamba ya kũrũĩrĩra wĩyathi Field Marshal Muthoni Kĩrĩma ũrĩa ũkuire kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra ndwari ya ihinda. Gĩkuũ kĩa Muthoni kĩanĩrĩirwo nĩ gacũkũrũ gake Samuel Kariuki kĩroko kĩa ũmũthĩ. Muthoni nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere ita-inĩ rĩa mbara ya Mau Mau kũrũĩrĩra wĩyathi na kũingata Nyakeru, ũndũ ũrĩa watũmire hambio ngathĩ nginyagia gĩkĩro kĩa Field Marshal. Bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ Ngai nĩ atũrathimĩire na akiuga tũtikauma kuo. Agĩtongoria bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ũcamba na wĩrutĩri wa Muthoni harĩ kũrũĩrĩra na kwagĩrithia bũrũri. Ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ ĩrekereirio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ugĩte bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ njamba, akĩongerera kuga wĩrutĩri wa Muthoni harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri nĩ ũndũ wa gũtũgĩrio na njĩra nene. Na inyuĩ thaka mũkagera kũ Gĩkũyũ kĩarũrũngana. Nginyagia gũkua gwake Muthoni ararĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ na wĩiguano wa bũrũri. Bũrũri ũyũ mũnyite andũ arĩa anini rĩu marĩ rĩu anake na airĩtu, nyitai bũrũri ũyũ nĩ wanyu na mũnyite na hinya na mũnyite mwĩna wendani. Ona wona mũndũ ũrenda gũthũrana rĩ, mwĩre atige gũthũrana, tondũ angĩtigwo thĩ ĩno iki rĩ angĩka atĩa? Tũikaraga thĩ ĩno nĩ ũndũ waku na niĩ na ũrĩa ũngĩ. Ona thengia wa gũkorwo njamba cia Mau Mau nĩ ta ciariganĩrire thutha wa bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi, na aingĩ hamwe na njiarwa ciao matũũraga magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene nginyagia gũkua, Muthoni nderiraga gũthiĩ mũtitũ. Ndirĩ ũndũ ndĩriraga, ithe ndikwĩraga ndona machamba marĩa andũ moragagĩrwo no tangĩathirĩire, ndona rĩu nĩ andũ aitũ marĩmaga, ngũkĩrira nĩkĩ? Ndingĩrira no harĩa njiguaga ndaikio nĩ ngoro nĩ kuona atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ augire mũrĩmi ndaunagwo guoko, no ithuĩ nĩ twaunirwo guoko, ũkaruga irio ũkarehe metha igũrũ, na nĩ worugire waciakinya metha igũrũ ũkerwo ndũkũrĩa. Rĩu handũ hau onawe rĩ no ũkene. Field Marshal Muthoni nĩ mũtumia wa General Mutungi, njamba ĩngĩ ya wĩyathi na arĩ mũteithĩrĩria wa Dedan Kĩmathi mbere ya ikĩtie ngono na gũcoka kũragwo nĩ thirikari ya Nyakeru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.